James Njuguna wa kuma kuria Kajiado, mutungatiri urerikana ekite ciiko njuru muno cia umaramari akagania ciana cia tuhii hamwe na ciana cia tuiritu, na maundu maria eraga ciana icio ni maundu ma tangigwitika radio-ini no ni aragicokire thiku ciake 40 iria ciragwo cia muici ni irakinyire na ni cira uri igoti-ini ria Milimani mbere ya mucirithania kuria mundurume uyu ciiko ciake iraumbukire thutha wa gukorwo ahirite kana kamwe ga kairitu ihu agacoka akoya muti wa icembe agakagutha nda arendaga ihu riu rikorwo rikiuma ni thina uria uracokire gutuma ciiko ciake ikorwo ikimenyeka. Tamenyama ahenagiriria ciana ici agiciraga ciiko utangihota kugweta haha rucini no ni agugikorwo akierekerio kuria njera thutha wa gukorwo ekite mahitia maya na njira nene. Ari muthinjiri abatie gukorwo akirithia ng'ondu cia Ngai no ciiko iria ekire ciana cia tuhii hamwe na cia tuiritu na maundu maria cierire atumaku rungienda maigue maundu ta macio rucini.